Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. Thutha wa andũ aya erĩ nĩye Baby Tops kana Mũthoni wa Kĩriumba nake Waithaka wa Jane, he video mararutire ĩrathiĩ nenda-inĩ mũno, ona kana Photoshop ĩho warĩkana nĩmekĩte ũhiki, ona Baby Top agakĩgĩa ihu na agĩtuĩka wa gwĩciara kana kairĩtu. Andũ nĩmatigĩtwo na kĩgagayo mũno warigo, what is going on? Rĩu wĩ haha ngwĩre atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo showbiz. Showbiz rĩ ĩkagwo ũũ: mũngĩona mweka kaũndũ karatuĩka relevant kendaga kũrĩrwo. Tũnona Waithaka wa Jane after video gũthiĩ he show menayo mabatiĩ gwĩka, na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ariguo Sunday tarĩki 31 ya kũrũgia mwaka. No nginya ngĩraheirwo kĩndũ gĩtagwo hype nĩguo andũ mahote kũihũra, na ti itherũ andũ nĩmagũkĩihũra tondũ makwenda kuona wendo ũyũ nĩ wama nĩgũthiĩte wega. No tũngĩgĩkena mũno ũhoro ũngĩgĩtuĩka nĩ wa gũkinyanĩra, tondũ chemistry yao no ĩmachi mũno wega. Nĩ mũndũ ta Diamond na kana enzi icio ciaki na Wema Sepetu. Showbiz nĩ ĩteithagia mũno. Ũrĩa ndĩrona ĩroka mwena wa Gĩkũyũ tweheretie kina Samido na Karen Nyamo, ona ũndũ nĩ successful one tondũ ona Samido show ndagaga, ona schedule yake abangĩte ever busy. Onake Waithaka wa Jane ona kaũndũ ta gaka nĩ kega mũno wa kwarĩrĩrio, tondũ mũrarĩrĩrio nĩguo andũ marandaga gũkuona mũno ũkorwo available harĩo. Tũkiuge atĩa na mangĩgĩka ũũ no kaũndũ kega, no tũkiuge Waithaka wa Jane yarĩ mũtumia tondũ he thikũ thirangu ta mweri 2 kana mĩeri 3 ũguo atuĩkĩte wa gũte kana kahĩĩ, kũmaanisha akĩrĩ na mũtumia. Tondũ aingĩ marigwo na kĩũria mũno, Waithaka atarĩ mũtumia kegũthiaga atĩa? No gũthomera comment section tũigue mawoni ma andũ nĩguo maũndũ matigakiume kanua-inĩ gaitũ. Hona jamaa gwĩtwo Peter G arauga atĩrĩrĩ, heri kuliamini gari lisilo na breki kuliko kuamini mwanamke mwenye marafiki wengi wa kiume. Ara kumaanisha Baby Top yale arataingi mũno andũrũme. Mawoni make kuna MC Joanna Kaido arauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wendo kĩriga. Nĩguo ngwaminishe ũndũ ũyũ ti wa makana tiguo kũrĩ. Ũngĩrora nginya ũrĩa Baby Top harĩa aratuĩka nĩ wa gũkisi Waithaka wa Jane, kisi ndĩrakinyanĩra tondũ he maũndũ maingĩ hithĩte mũno. Nĩkĩenda kwa nĩ showbiz ĩni ĩno ngĩramwĩra haha it has went already, imeenda. Nĩ mawoni tu ma andũ. Hena Roai Gardner arauga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩgĩkinya Jakubu thutha wa kũrĩmia mĩaka 14 akĩnengerwo mũndũ wake ti Baby Top. Acio nĩ mawoni make bwana Roai Gardens. Tukiuge atĩ ithuĩ Baby Top nake ndanagĩtigwo na thutha, no comment handũ-inĩ hau akĩrwo emoji cia mbia gũtheka na emoji ya wendo. Aramaanisha atĩa? Ta wĩihũrĩrie hau ona mbia mbere na gũtiga andũ magagaĩte o hamwe na wendo, tondũ no ta brother yake na chemistry yao nĩ machaga bethe we. Karango wa mũrada anatigwo na thutha amera atĩrĩ nĩ twateithĩka. Ngwĩre aya atatũ makoo marĩ arata mũno, Karen ũrĩa Karango wa Mũraya, Baby Top na Waithaka nĩ maiguithanagia mũno. Macio mo mawoni ma macambĩki magĩcangĩra ũhoro ũyũ wa wendo ũyũ ũratuĩka wendo kĩriga. Tukiuge atĩa na ithuĩ nĩ twaumagara.